nawe na tukigia kariko na Ngai witu ati muthenya wa kiumia mahinda tamaya ni turigomanaga thiini wa kigongona gia Theophilus TV na kigongona gia Murata wa Ngai TV. Kwoguo Ngai akurathime ukiarahuka ukiarahura murata ukihaririria tutwarane twikariko kamwe. Reke tucokie ngatho. Ngai ni twatea ritwa riaku muthenya wa umuthi. Thengio ni kianjiriria kiega. Thengio ona gitagati ni ukurehe kiega Mwathani. Gwata kirikiro ni ukurehe kiega Mwathani. Twatea ritwa riaku tondu ni ritheru na ni riri hinya. Twambararia ritwa riaku tondu ni riri uhoti Ngai wa ngai ciothe. Ni wega ni gutuiga na thayo waku Mwathani ona gucoka gutukinyeria mahinda mangi Ngai nigetha tucariririe na turorererie ugo waku na umenyo waku gwata utauku waku uria utarie na uria utuigeire mahinda-ini maya ma kurigiriria awa urauga kwahoteka ona ria mure ni megutorio no Ngai we mwihokeku kigongona kiama na kigongona kia matu-ini twerekereria ngoro citu na kuriwe twerekereria meciria maitu na kuriwe twerekereria utungata witu na kuriwe hamwe baba witu na andu aria othe turi ngwataniro muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah. Ukirikuo na thayo na ni ndikuo na thayo ngetwo Pastor Lucy Njoki. Ngai ni anjiguireire tha na akahotanira na acoka kunginyia ha rucini rwa umuthi nigetha tutwarane hamwe ngehoka nawe wi thayo. Ngai ni akuigite wega na agakumenyerera. Reke tutwarane twikariko rucini rwa umuthi. Ni ngwenda tugeithanie ngeithi na ngeithi iria turageithania tukugeithania ngeithi thiini wa maandiko ma thaburi ya 133 133 tondu ni tuthomaga kiugo kia Ngai tukaigua ndungata ya Ngai Paulo ni andika marwa andikira Afilipi ni andikira Efeso na ndirari uguo nigetha ukorwo wakinya maandiko-ini ni andikira Akorinitho ni andikira Agalatia makanitha maria mothe Paulo akuruhanitio namo amandikagira kamera ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani nacio ngeithi ciake akirikiriria aigaga wega wa Mwathani witu Jesu Kristo urogia hamwe na inyui. Ngakena ni Ngai ni tondu ngeithi cia umuthi cia kiroko tuguciona thiini wa thaburi ya 133. Hallelujah. Ndungata cia Ngai ni mwakinya hau rekei tuthie na mbere na Ngai ni ekumwika maundu mega na mautugi. Maandiko marauga atiriri ni uhoro mwega atia ona wigikeno atia andu aria mari amwe guikaranagia o maiguaine. Hallelujah. Ni uhoro mwega atia ona wigikeno atia andu aria mari amwe guikaranagia maiguanite. Uhoro mwega
Jesu Kristo nĩ okire na ũhoro mwega, na ngwĩhoka ngeithi ici nĩ cikũnyitana niĩ nawe, nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũtongoretio nĩkĩo kana kĩrĩa twĩ harĩ kĩo. Jesu Kristo nĩ okire na ũhoro mwega, ũhoro wa Ngai Ithe, ũhoro wa Ngai Mũriũ na ũhoro wa Ngai Roho Mũtheru. Na Jesu Kristo oka na ũhoro mwega, arĩa marĩ a Ngai na arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai, ũhoro ũyũ nĩ ũmagĩragĩra, na wamagĩrĩra nĩ ũtuĩkaga gĩkeno. Nĩkĩo maandĩko maroria nĩ ũhoro mwega atĩa, ona wĩ gĩkeno, andũ arĩa marĩ amwe gũikara o maiguaine. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru na nĩ kĩega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Jesu Kristo, andũ arĩa thure nĩ Ngai na arĩa amũre nĩ makenagĩra Ngai, nĩ tondũ ũhoro mwega nĩ ũtuĩkaga kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ũhoro mwega ona wĩ gĩkeno nĩ ũtuĩkaga ũtorania thĩinĩ wa ngoro cia arĩa amũre. Ũhoro mwega cikandamana na gĩkeno nĩ ũtuĩkaga ũtorania kũrĩ andũ arĩa athure nĩ Ngai. Haleluya! Icio nĩ ngeithi njega, tondũ ũhoro ũrĩa twaragia ũhoro waguo nĩ ũhoro mwega ona ũhoro wĩ gĩkeno. Mahinda marĩa andũ arĩa tũkĩte kana tũciarĩtwo mĩaka ĩyo ya before, rwĩmbo rũrũ nĩ twarũinaga mũno December, tondũ nĩguo gwakoragwo na mambura, nĩguo gwakoragwo na thigũkũ kana sikukuu, ĩgataũrwo thigũkũ sikukuu, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo na tũtiriganagĩrwo nĩ kuga ũguo. Twainaga rwĩmbo tũkaigaga nĩ ũhoro mwega atĩa, ona wĩ gĩkeno, andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Na nĩwe twainaga ũguo nĩkĩ? Tondũ Januari nĩ yahĩtũka ya kũrĩa mbembe mũkũrũ itarĩ mboco. Mweri wa ĩrĩ nĩ wahĩtũka, atĩ kĩrĩa twagarũragĩra nakĩo nĩ mĩtungo ĩtherũkio ĩigĩrĩrwo macoya-inĩ na ngwacĩ, na hĩndĩ ĩyo na ta cia thaa ici ciarĩ ngwacĩ nĩ ndune igũrũ, thĩinĩ nĩ white. Atĩ rĩu kũu nĩkuo kũgarũrĩra, na kũgarũrĩra kũrĩa kũngĩ nĩ ũcũrũ ũkiĩtwo kaigwo ikũmbĩ ũtarĩ gacukari ka mũndũ, koguo wakunda ũraigua kũgagatĩrwo ngaĩ-inĩ. Thigũkũ yakinya kana Dithemba yakinya, mweri 23 kana mweri 24 nĩ kuma ũgathiaga hodi nderwo atĩrĩrĩ nĩ mami atĩ ũhe gĩtĩ na mũtĩ na rũgĩo, na rũgĩo rũu na mũtĩ ũcio na gĩtĩ kĩu ikũruga itũra igima. Haleluya! Koguo mũndũ arahĩka ũrugange cabaci cirare nĩgetha irĩo rũcio 25 nĩ mbocio ũngĩ atanoka kũhoya rũgĩo. Ona tũtiakiraga ũguo tũgeciria atĩ cabaci no igaragarĩrio metha igũrũ, kana twĩkĩre thaburia riko twĩkĩre tũmaguta. Gũtiarĩ rĩciria rĩu. Haleluya! Na wona weka ũguo ũgĩcokia rũgĩo na cabaci, ona nĩ ũhũthũ kũu kwene rũgĩo rĩ kwage kũrugwo, tondũ andũ a itũra mũndũ agĩcokia cabaci 5 rĩ. Haleluya! Nĩkĩo twainaga rwĩmbo rũrũ ruohoro mwega ona wĩ gĩkeno. Na ici nĩ ngeithi njega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩcigeithania niĩ nawe mũrata wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo twainaga ũguo nĩ tondũ twarĩaga okorwo nĩ mũcere, nĩ mbembe ũtware gĩthĩi, ciatũrangwo ituĩke njenga. Njenga nĩcio ciarĩ mũcere, koguo mũcere twawonaga Dithemba, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua mũciari agĩkwĩra, ũkaigua nĩ arakwĩra horera mũcere ũhũe maĩ, cabaci nĩ cia ageni. Na twacionaga Dithemba na ti maheni. Jesu akumio atĩ mũcere ũrerwo weterere ũhũe maĩ nĩ mbembe cithire ciatũrangwo ciatuĩka mũcere, ciĩtagwo njenga, na waciruga ũru igacura. Haleluya! Na no twakenaga
tondu guo niguo kwari na riu ningi muthe uhoro wa thaa ici ni ungi tondu cabaci cio nginya tutiendaga guciona ona makaga muno ngikora ati ni urakora nginya kundu cabaci ni irugirwo na ciatigara. Haleluya! Ati ciana citu ciuga leo nisikuli chapo amistaki mita nginya karia gatoe kwaria ni ataki. Haleluya! No rwimbo ruru ni twaruinaga ni uhoro mwega atia ona wi gikeno andu aria mari a nyumba imwe guikaraga o maiguaine. Haleluya! Gwenda twicirie uhoro wa kuiguana na nikio ndauga ni ngeithi turageithania rucini ruru rwa muthenya wa Sunday. Kuiguana ni gutumaga hagie na ngirimiti na niyo agreement tondu ni twaiguithaniria tiriri ni ngukwenderia kina giki giakwa ngukwenderia ona nona na ni tondu wa wiguano uyu reke tugie na ngirimiti twandikanire twite mundu wa gatatu. Haleluya! Hakagia na ngirimiti ni undu wa wiguano. Haleluya! Andu amwe maikaranitie maiguanite ni uhoro mwega na wi gikeno ni tondu wa riri ni twaiguithaniirie ati muthenya wa Sunday ni turikoragwo haha mitambo-ini nie nawe tuigue kiugo kia Ngai tuhoe twi hamwe twaranirie tukiiguanira na twaiguana wiguano uyu ukarehe gikeno na ugakorwo uri uhoro mwega. Haleluya! Ni kugiaga na wiguano na nyumba ya Ngai na andu aria mari akuo tukaiguanira atiriri muthenya wa Sunday kana muthenya o ungi wothe uria tuguthurana tukamura ni turigomanaga thiini wa nyumba ya Ngai athuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi twagomana tukagomana thaa inya na ti kuga ati uguo ni thaa inya kuoguo nigetha wiguano kana mugomano wa wiguano ukinye no uroke mbere wiguithanagie na mukumbi no hoyagire ngwataniro eyo naho hau niho ndungata cia Ngai kana ariithi makuranaga na makamenyaga mwito wa mundu o mundu tondu ni kuri mundu ugaga ngorora thaa tweranire thaa inya nguka thaa inya exactly kana nguka thaa inya ikirakirite no ni kuri ungi mugambo ni waiguithanirio ni thaa inya nguroka tene. Haleluya! Agoka karirira Ngai wake agatherithia giikaro agatherithia aria maroka akaririria Ngai wake akaguuria wiguano wake na Ngai wake. Uhoro wa wiguano ukarehe uhoro mwega na ukarehe gikeno. Haleluya! Hagakorwo hari na wiguano ngi ati nie ndi muciari na mwana ni tuiguane ni ndirenda gwika no ni ukundeithiriria muciari na mwana makagia na wiguano mwega. Uhoro ucio ugakorwo umite giti-ini kia unene ugakorwo wi mwega na wi wa gikeno. Haleluya! Wiguano ni wa mithemba mingi. Haleluya! Ni hagiaga na wiguano wa mwanake na muiretu. Haleluya! Makaranagiria makerana nie ndireciria ta miaka yakwa ikinyite ya kuigua ndirenda kuriaga kwa maitu. Haleluya! Na ndiraigua ndarora wega tariwe ndirona tariwe tungihotana nake o hau gatagati-ini ka wiguano muiretu agakuria mayao ni urenda mayao
no iguru ria macio mothe hakagĩa na ũiguano na makerana ũndũ wa mbere akorwo nĩ ahonoku ũndũ wa mbere ũrĩa tũgwĩka nĩ tũthiĩ tũhoere ũndũ ũyũ. Haleluya. Ũcio nĩ ũiguano. Ngai akaria kana rĩngĩ akaga kwaria. Ngai aria makagĩa na ũiguano ũngĩ. Ũiguano ndũkũraga. Haleluya. Ũiguano thiaga o ũkĩerũhaga o mũthenya ndũkũraga tondũ wakũra ũgũikara hau na ndũthiĩ na mbere. Makerana rĩu nĩ tũkore pastor witũ tũkĩmwĩra ũrĩa tũreciria. Haleluya. Magagĩũka kwĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa ũiguano. Hakagĩa na ũiguano wa andũ aya erĩ na wa mũtungatĩri. Haleluya. Makinya magathio na mbere hakagĩa na ũiguano. Rĩu no mũgĩthiĩ na mbere mũthiĩ thibitarĩ mũthiĩ na mbere mũgĩthiĩ kũrĩ aciari maũndũ mambĩrĩrie ningĩ gwathio kũrĩ aciari kana gwathio thibitarĩ ũiguano ũngĩ ningĩ ũkagĩa mũgakorwo mũrĩ a ũndũ ũmwe. Ũiguano ũkagĩa aciari magoka magakĩrana nĩ tũgĩthiĩ rĩu ningĩ kũrĩ aciari aya angĩ. Haleluya. Gũkagĩa ũiguano. Kuma hau gũgatuĩka aciari aya na aya nĩ maiguanĩra nyũmba ĩno na ĩno nĩ twaiguana. Magacoka ningĩ kanitha-inĩ tweciria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũiguano ũyũ tũthiĩ na mbere na maũndũ maya tũgagĩũkĩra na ithuĩ tũtarĩithi tũgagĩkora mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona nĩ kũgĩte na ũiguano kuma haha nginya haha tũthiĩte tũgathiĩ ũiguano ũrĩa wĩho tũiguithanĩirie mũthenya mũna no ũkorwo wĩ mwega harĩ we kana ũgũtũhe mũthenya ũrĩkũ. Nake agagĩkiuga make marĩa ekuga. Ũiguano ũyũ ũgathiĩ ũtheremete na nĩkĩo muonaga hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa Jesu Kristo watuĩkire nĩ ũkũhukio harĩ atũmwo nĩ harĩ mũndũ warũgamire akiuga atĩ andũ aya ũhoro ũyũ akorwo umĩte kwĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmakiria na akĩmehe ngerekano akĩmera nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Theuda na nĩ ambĩrĩirie ũhoro ũyũ na wathire wakinya handũ ũkĩhuka. Na kuoguo nĩ tondũ wa ũiguano ũyũ wa gũthiĩ na mbere ũtarĩ wa kũhukio ũhoro wa Jesu Kristo ndũrĩ hĩndĩ ũgũkinya mũthia nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiaga tũkĩiguanagĩra ũiguano ũgakorwo ũrĩ ũhoro mwega ona wĩ gĩkeno nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ amwe maiguanĩte. Na gatagatĩ-inĩ ka ũiguano hatiagaga o mũndũ wa opposition tondũ nawe kwaria kauga na hau tũraiguithanĩirie ũguo ta kanitha hau ona tondũ pasi arauga hau nĩ aratũte pasi nĩ aratũhĩngĩca pasi hau ti hega. Gũkagĩa na opposition ũngĩ nake hau chairĩndĩ na chairman ona machairĩndire kũ na machairmanire kũ maroka gũtũiguithia atĩa kamataramenya ĩno nĩ kanitha. Haleluya. Gũkagĩa na andũ angĩ angarari andũ angariũkũ agũkaga gũtũra macokagia andũ arĩa angĩ na thutha. Tarĩu ũguo wĩharĩrĩirie nĩgetha ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tũtwarane twĩ ũiguano twĩ karĩko kamwe. Ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ arakwĩra TV ici andũ no gwĩcarĩria marecarĩria o mũndũ okĩraga akauga ũrĩa oĩ na ũrĩa arenda ũkanjia gũcokio na thutha. Ũiguano waku na kĩrĩa Ngai arakũrekereria kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ĩkanjia kũregera ngwatanĩro yaku ĩkanjia kũregera. Koguo nĩ kaba tũngĩcarĩrĩria ũiguano witũ na Ngai. Ũiguano wakwa nawe tũhotithĩtio nĩ Ngai tondũ atwamũrĩte na roho ũmwe agatwamũra na maguta mamwe agatwamũra na tha imwe agatwamũra na thayũ ũmwe agatwamũra na ũhoro ũmwe ũhoro mwega ona ũhoro wĩ gĩkeno. Haleluya.
ngatia Ngai nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩũria nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, nĩ tondũ wa andũ amwe maiguanĩte. Ngai akangenia mũno tondũ kinyagia hau tũkinyĩte nĩ tũrona ũiguano wakwa nawe, ũiguano waku na Ngai. Ndũkanae gwĩtĩkĩria mũrata wa Ngai, ũiguano waku na kiugo kĩa Ngai, ũiguano waku na mũthĩnjĩri ũrĩa Ngai akwamũrĩire. Tondũ haha Ngai nĩ kwarĩria aragĩria mũndũ na mũgambo, akwarĩria na mũgambo ũgetuĩra matua, ũkagĩa ngwatanĩro na ũkauga nĩ ndĩnyitanagĩra na ũhoro ũyũ. Mũkaranĩria na gũkagĩa ũiguano, mũgakorwo mũrahoya na roho ũmwe, mũgakorwo mũrahoya na wĩtĩkio ũmwe, mũkagĩa ngwatanĩro ĩmwe, ona mũkaimania gũthiĩ kũrindwo rũĩ na ũbatithio ũmwe nĩ tondũ wa Ngai. Ndungata cia Ngai na arata Ngai, rekei tũgitĩre na tũmenyerere mũno ũiguano, tondũ nĩ tuona ũiguano nĩ ũrehaga ngwatanĩro. Ũiguano warehe ngwatanĩro, andũ me ngwatanĩro ĩmwe matihotaga kũninwo, matihotaga kũhũrĩka, tondũ nĩ meheranaga. Rekei tũcarie Ngai na njĩra ĩno, rekei tũiguithanĩrie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩathĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũbumba, gakagĩa na ũiguano na ngwatanĩro. O hau mũndũ akanjĩrĩria gwĩtia hinya wa ũbumba, akambĩrĩria gwĩtia hinya wa gĩathĩ, ngwatanĩro ĩkagĩa ho, igongona rĩgĩcoka gũkinyĩrĩra. Ũiguano nĩ ũrutĩte wĩra. Haleluya! Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ arĩa marĩ amwe maikaranagia maiguanĩte. Haleluya! Tũthiĩ na mbere na maandĩko thĩinĩ wa verse 2, na ici mũmenye nĩ ngeithi cia mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ: no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu, o nderu ya Harũni, magakĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Haleluya! No ta maguta maitĩrĩirio mũtwe makanyũrũrũka o nderu-inĩ ya Harũni. Menyai Harũni akĩgwetwo, haha nĩ kiugo mũthĩnjĩri, makanyũrũrũka o nderu-inĩ cia mũthĩnjĩri, ona makanyũrũrũkania o kanjũ-inĩ yake, tondũ maguta maitĩrĩrio mũtwe matiĩnyitagĩrĩra, nĩ kũnyũrũrũka manyũrũrũkaga. Ngĩaria kiugo gĩkĩ ngaririkana mũthenya ũrĩa ndamũrirwo, mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta, mũthenya ũrĩa maguta maitĩkire thĩinĩ wa mũtwe wakwa. Nĩ harĩ ũndũ ndaiguire, nĩ harĩ mũgambo ndaiguire ũtarĩ wa kũrehwo nĩ mũndũ. Mũthĩnjĩri nĩ gũita aitire maguta, agĩitĩrĩria thĩinĩ wa mũtwe wakwa, anakorwo ndarĩ na nderu no cingĩagĩire maguta. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngĩigua mũgambo ũrĩa woimire igũrũ. Haleluya! Na nĩ ndĩraigua presence ĩyo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩyo. Hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa maguta, nĩ tondũ maguta maitĩkire thĩinĩ wakwa. Ngĩigua nĩ gwacenjia, ngĩigua igũrũ nĩ rĩaharũrũka, ngĩigua gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ngĩigua nĩ kwagĩa rwario rũngĩ rwarĩkia kũgĩa thĩinĩ wakwa, ngĩigua nĩ kũrĩ ũndũ wambia kumũrũrũka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngĩigua mũgambo nĩ wauma, nĩ woka wagwa matũ-inĩ makwa. Ndiacokire kũmenya ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ niĩ na ngĩitĩrĩrio maguta nĩ kũgwa ndagũire mbere-inĩ ya Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya! Nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno, andũ marĩ nyũmba ĩmwe maiguanĩte, mahana ta maguta maitĩrĩirio mũtwe, makĩnyũrũrũkania nderu-inĩ, o nderu-inĩ cia Harũni, ona makanyũrũrũkania o kanjũ-inĩ yake. Haleluya, haleluya, haleluya! Na nĩkĩo kũbataranagia athĩnjĩri gwĩkĩraga kanjũ, nĩ tondũ maguta maya rĩrĩa athĩnjĩri mararuta wĩra, rĩrĩa athĩnjĩri mararuta igongona, maguta marĩa maitĩrĩirio nĩ Ngai mambagia kũnyũrũrũkania, makanyũrũrũka kanjũ-inĩ, igongona rĩrĩ
netoe na netoiguaga ohoro wa maguta maria Ngai we mwenyewe. Maguta ni mathuragwo makwamũra thamaki. Hallelujah. Maguta makamũra thamaki. Maguta ni mamũraga athuri a itũra. Maguta ni mamũraga athuri a kanitha. Magathie thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Jakubu 5, nĩ harĩ mũndũ wanyu mũrũaru. Ũcio nĩ athuri a kanitha, nao mamũhoere makĩmũhakaga maguta. Hallelujah, hallelujah. Matingĩhaka na maguta gũtarĩ na maguta mega moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thĩnjĩri. Matingĩhoera mũndũ gũtarĩ na maguta mega moimĩte harĩ Ngai witũ. Hallelujah, hallelujah. Rekei tũtĩage athĩnjĩri, rekei tũiguage thithi rĩrĩa tũraria mĩario mĩũru nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Atĩ ũiguano hana ta maguta maitĩrĩirio mũtwe makenyororokania na nderu cia Haroni, ona makanyororokania kanjũ-inĩ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mũrata wa Ngai nĩ ũraigua presence ya maguta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũrata wa Ngai nĩ ũraigua maguta hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra. Kwĩna ũiguano hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ũiguano wa igongona rĩrĩa rĩkũrutwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai na andũ arĩa amũhete matwarane mekarĩko kamwe. Maguta maya harĩ ũiguano maya Ngai amũranaga namo na agaitĩrĩria mũthĩnjĩri wake. Hĩndĩ ĩyo ti mũthĩnjĩri ũkoragwo akĩruta wĩra. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩ maguta marĩa maitĩrĩirio mũtwe-inĩ wa mũthĩnjĩri makoragwo makĩnyororokania, magakorwo makĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Igongona rĩkagĩrĩra. Rekei twĩiguithanie na Ngai. Reke kũgĩa ũiguano witũ na Ngai. Reke kũgĩa ũiguano witũ na arĩa Ngai athurĩte. Reke kũgĩa ũiguano witũ na Ngai na arĩa Ngai endete. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tuoka maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Mathayo atĩ ũngĩkorwo nĩhĩtanĩtie na mũrũ wa thoguo wĩna kagondu ga gũka kũruta igongona, amba ũgatige harĩa mũrango-inĩ ũthiĩ wĩiguithanie na ũcio ũhĩtanĩtie nake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rũcinĩ rwero na rũcinĩ rwega, kĩroko kĩerũ na kĩroko kĩega kĩa Ngai mwega, kĩa Ngai mũtheru, kĩa Ngai mũthingu, kĩa Ngai kĩhoti, nĩgetha ũiguano wake ũkorwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Hallelujah, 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 hallelujah. Nĩ rũcinĩ rwega na kĩroko kĩega tũrarĩrio na ũndũ wa ngeithi cia wendo wa Ngai, tũkarĩrio na ũndũ wa ngeithi cia ũhotani wa Ngai. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ũroka gũka gũcarĩrĩria mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha gũtuĩrĩria ũhoro harĩ Ngai, kana ndaimagara nĩ ngũhotana, nderekera mbara ĩno nĩ ngũhotana, gũkagĩa na ũiguano mũkerana. Ũiguano ũrĩa wagĩa haha-rĩ tũgũtwarana ũũ. Hallelujah. Ũiguano ũcio Ngai akĩũrora ũhana ta maguta mega marĩa megũitĩkĩrĩrio mũtwe ona makanyororokania wega nderu-inĩ cia mũthĩnjĩri na makanyororokania nginya kanja-inĩ ya mũthĩnjĩri. Hallelujah, hallelujah. Rĩrĩa tũroka kũrutĩrwo magongona tũtikone tarĩ wĩra wa tũhũ, nĩ tondũ kũrĩ na ũiguano na Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru nĩ marutaga wĩra makoiga nĩ ũhoro mwega ona wĩ gĩkeno. Andũ arĩa marĩ amwe maiguanĩte. Maandĩko thĩinĩ wa Amosi 2 nĩ matwĩraga wega andũ arĩa matingĩtwarana matarĩ karĩko. Ũiguano nĩguo ũtũmaga kũgĩe karĩko. Hallelujah, hallelujah. Nyekei twĩtigithũkanie na ũiguano wa andũ arĩa aganu arĩa matũrutaga wega-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe watwamũrire
na niwe watuheire Jesu agĩtuĩka igongona rĩega na rĩa ma na rĩa kwĩhokwo rĩtũiguithanagia thakame yake ĩtũiguithanagia andũ a Ngai tũkerana twathiĩ irĩma-inĩ gũcaria Ngai witũ twathiĩ irĩma-inĩ gũtungata Ngai witũ twathiĩ nyũmba ya Ngai gũtungata Ngai witũ twathiĩ kĩgongona-inĩ gũtungata Ngai witũ gũkagĩa ũiguano igongona rĩa ũiguano rĩkagĩa Ngai agoka akarekereria akoya igongona mũtararĩko mwega wa ũbumba ũkambatĩrĩra na kũrĩ we mũtararĩko mwega wa maguta ũkambatĩrĩra na kũrĩ we arĩa arwaru makahona arĩa athĩnie magathenorwo arĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro makagĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Haleluya, haleluya, nĩ tondũ wa ũiguano. Haleluya, nĩ tondũ wa igongona rĩa ũiguano. Haleluya, nĩ tũroraga na tũngĩcoka mĩciĩ nĩ tuonaga nĩ kũgĩaga ũiguano. Mũthuri na mũtumia makagĩa ũiguano makerana atĩrĩrĩ na rĩu mahinda maya-rĩ nĩ maritũ mũno-ĩ reke tũgĩe ũiguano-ĩ tũige gĩtanda kĩa ũhikania gĩ gĩtheru-ĩ tũgĩe ũiguano tũcarie Ngai witũ-ĩ nĩgetha harĩa tũkuonanĩra-rĩ tũgĩe mwana wa kĩĩranĩro no ti tũtikagĩe mwana wa gũka gũtuoera mabanga wa gũka gũtũnina wa gũka gũtũraga gũkagĩa ũiguano Ngai akarekereria. Haleluya, mwana wa kĩhoto gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga ũiguano na ũndũ ũyũ ũretwo ũiguano thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie hĩndĩ ĩrĩa waheirwo kĩheo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa waheirwo maũndũ mega nĩ Ngai nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wahonokire wagĩire ũiguano ũrĩkũ na kĩu gĩekĩrirwo thĩinĩ waku atĩ Ngai ndikareka ũconoke tũrĩa tũinaga rwĩmbo mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova ndaigana kũreka rĩtwa rĩaku rĩconorwo maguta marĩa wamaitĩrĩirie ndamaconorithirie kwĩ ndũrĩrĩ nowe mũrata wa Ngai nĩ maita maigana ũconorithĩtie maguta kwa ndũrĩrĩ nĩ maita maigana ũcambithĩtie maguta kũrĩ Akalidei nĩ maita maigana ũnyararithĩtie maguta. Haleluya, Ngai tũiguĩre tha. Haleluya, Ngai tũhotanĩre. Haleluya, Ngai rũmia ũiguano ũrĩa twaiguanĩire na tũkĩhĩta mwĩtwa ũrĩa Ngai twetirie mbere-inĩ yaku atĩ watũhotithia tũgũthiĩ na mbere na rũgendo na tũtiĩtithie njĩra-inĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nginya tũrĩkie rũgendo na kũrĩkia rũgendo-rĩ nĩ Jesu agĩre kanitha. Haleluya, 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 karĩko gaku na Ngai-rĩ karĩa warĩkanĩire na Ngai-rĩ ũrekaga kehio nĩkĩ nĩ tondũ kũrĩa kĩmaramari kĩraimana kũu gĩgoka gĩgakwĩra atĩrĩrĩ no ũrutĩre mũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrutĩre mũndũ mĩhothi ya kwĩyendera no ũrutĩre mũndũ akarĩe anorage nawe no kũhĩnja arahĩnja ũkonoherwo karĩko gaku na Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga rutagai maandĩko nĩ tũthomete na no tũrĩ mathoma. Haleluya, wetĩkĩria Saitani wetĩkĩria mũmaitha okehumbĩte kwĩ mũndũ wĩna nguo ndaya okehumbĩte kwĩ mũndũ ũraiga nĩ mũhonoku na ti mũhonoku araiga nĩ mwarĩ na nĩ mũrũ wa ithe witũ na tiwe ti wa thiritũ ya anabii wetĩkĩria oke akũnũhe onũhe kĩrĩko gĩaku na Ngai ũkanjia kuona maũndũ maku nĩ manjia gũthiĩ ũru ũgĩciria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu nĩkĩo gĩgũkũhotera maũndũ ũgatũmĩrwo cianangi ithenya rĩa gũkũmĩrwo cianangi ũgatũmĩrwo ũgoka igakonyarira ũkagĩa thirĩ
ukanjia nginya gwiciria gutambũrũkia gioko kiraihu wanjie kuoya indo ciene ukambia kwaria maheni ukambia kuiyana maheni ugithiaga kwira muciari kana arata ndiranyitirwo ni kabata kanae na hetwo deadline woi ndaguthaitha njariria ni ngukune ugathie na ni kariko gaku kehirio murata wa Ngai tiga kureka kariko kehio ni mundu we niwe waiguire mugambo niwe uyu uria waigire no kihita kigia kariko mukeiguanira na ngoro yaku ati Ngai wahe wira ningakurutira kiria wagereire kurutirwo haleluya ingia kiriko kiu tiga kureka mundu okehie kirikaniro giaku na Ngai tondu twaigua ni ta maguta mega reke tuthie na mbere muraini wa gatatu maandiko maya ma Thaburia 133 makoragwo mena vasi ithatu tu ni manini muno no ni makuite urito muno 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 iguru ria muturira wa mundu maandiko makoiga atiriri ningi ta irera ria Herimoni riria riguagira irima cia Zayuni amu nikuo Jehova atha nireire kirathimo na nikio muoyo wa tene na tene haleluya ni ta irera ria Herimoni haleluya riria riguagira irima cia Zayuni toinaga tukaina atiriri ni Sayuni kwa baba ni Sayuni ni Sayuni kwa baba ni Sayuni haleluya ni Sayuni kwa baba ni Sayuni ni Sayuni kwa baba ni Sayuni haleluya ni ta irera riega rikigwira irima cia Sayuni haleluya na nitoinaga rwimbo rungi tukaina atiriri netoinege Sayuni netoinege Sayuni netoinege Sayuni netoinege Sayuni haleluya nginya ngaigua ta ingirugaruga njikaire thi haleluya ni kuigua toinege Sayuni ati ni ta irera riega rikigwira irima cia Zayuni hindi ĩrĩa ũrerwo nĩ tũinage Sayuni waigua nĩ kwagĩa hinya ũngĩ waima igũrũ irera rĩa irĩma cia Sayuni ũkaigua ũraigua nginya ũrarũga ũkĩoywo nĩ roho ũngĩ ũgĩkũrũgia nĩ tũinage Sayuni nĩ tũinage Sayuni nĩ tũinage Sayuni nĩ tũinage Sayuni haleluya tũgocege Sayuni tũgocege Sayuni tugocege Sayuni tugocege Sayuni haleluya ni tairera haleluya ha hena uiguano ha hena maguta ha hena irera maandiko matwira atiriri ate ogwo niguo Jehova athanagereria kirathimo na nikio muoyo wa tene na tene haleluya hena waiguano hena maguta hena irera gutire kegiria kiria Jehova Ngai angegiria gwathanireria irathimo athaga kirathimo agagiathanireria agagiathereria kwagia waiguano waku na muthenjeri kwagwa waiguano waku na roho wa Ngai kwagwa waiguano waku na Ngai Jehova Ngai agathanereria kirathimo ni uragwo ni kirathimo riria giathanirerio kaga gukurana ukaima ogwo kiungana-inĩ gĩkĩ hatheru mongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ũkoinũka ũtie na nduone gĩthima haleluya wĩ gĩthima-inĩ wĩ irio-inĩ metha-inĩ ndũnarĩa ndũnona ndũnanyua wainũka ũhũtie ona to kũhũta nginya kũnyota haleluya
Rĩrĩa tũrerwo ũkai tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, rĩrĩa tũretwo ũkai tũhingũrĩre TV ĩno tũigue ũhoro mwega, rĩrĩa tũretwo tũtiretwo nĩgetha tũke tũkamwo kĩrĩa twĩnakĩo, tũtiretwo nĩgetha tũke tũtunywo indo citũ kahora, tũretwo nĩgetha kwagĩa ũiguano. Ngai athĩrĩria kĩrathimo kwĩ mũthĩnjĩri, atũrathima, Ngai agagĩathanĩrĩria gĩgagũkinyĩra, ũgatũraga wĩ mũrathime. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho maugaga, na nĩ Paulo waragia, atĩ tũrĩngĩa tũkĩonwo no nĩ tũtongagia andũ aingĩ. Haleluya! Tũrũndagwo na to nginya tũgwe thĩ, tũninagwo na to nginya tũmetha. Roho mũru eciria nĩ ũratũnina, tũgakorwo nĩ hĩndĩ tũrekĩrwo hinya. Roho gĩcũthĩrĩria harĩa na karwere ũhũthĩrĩte andũ, Saitani ahũthĩrĩte mbũtũ yake, akĩona tũkĩthira kana tũkĩgwa kana tũkĩhuka, tũgakorwo nĩ hĩndĩ twekĩrwo ngia ya gũthiĩ na mbere. Haleluya! Ndũke tũtwarane mũrata wa Ngai, ndũke tũtwarane mwana wa Ngai, ndũke tũigue kĩrathimo gĩgĩathanĩrĩrio. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai athanagĩrĩria niĩ ndĩ njoki ndingĩoya gĩaku, na gĩtingĩcokerera Ngai burĩ, ta ũrĩa maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Isaia, o ta ũrĩa Ngai arekagĩrĩria mbura yure thĩ, na ndarekaga mbura ĩyo ĩmũcokerere tũhũ ĩtarutĩte wĩra waguo ũrĩa amĩathĩrĩirie. Ũguo noguo kĩrathimo kĩarekio gĩtingĩmũcokerera. Warega gũkĩoya na nĩ gĩaku nĩ kĩrekie, kĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gĩikaraga na mũthĩnjĩri Ngai, gĩikaraga nyũmba-inĩ ya Ngai nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mwenekĩo arĩmenya na akũrane. Nĩ ihinda rĩa gwathĩrĩrio. Kĩrathimo nĩ Ngai, ndungata cia Ngai, ithe icio ti ngeithi njega cia rũcinĩ. Haleluya! Icio nĩ ngeithi njega cia rũcinĩ. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno, andũ menyo bemwe maiguanĩte. Haleluya! Mahana maguta maitĩrĩirio mũtwe. Haleluya! Makĩnyũrũrũkania kanjũ-inĩ ya mũthĩnjĩri Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ma ũtugi. Tũkĩhurũka o ndagĩka ĩmwe tu, tũcokererie tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Rekei twĩcarĩrie Ngai, tondũ Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hallelujah. Kamare
Usame onokie, onokia we Jehova, Torea wa onokirie Nuhu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru. Onokia we Jehova, Torea wa onokirie Nuhu. Hallelujah. Murata wa Ngai ni wega kwi Ngai, ona no wega uguo turathie twikariko twerana uiguano tutongoragie na nĩ twaiguanĩra twambe tũrũgame ndagĩka ĩmwe. Hallelujah. Karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere. Ngai akũrathime. Nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe, wĩ watha nyingĩ ndũgatũtige, twĩitĩrĩrie maguta merũ, tondũ gũtiaga matigaire. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku, ona korwo nĩ tũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Ngai mwene hinya wothe, nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthamaki mwega, warĩkia mũthamaki mwega kũnjarahũra rũcinĩ rwega. Ngai mwene hinya wothe, warĩkia mũthamaki mwega wa kũreka ndĩharĩrie na njũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, mũthamaki mwega, haha mũthamaki mwega wamũrĩte Baba, we wĩ Ngai mũnene na we wĩ Ngai mwene hinya wothe, ngagũcokeria ngatho na ngakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega. Ngaiga wĩ Ngai, Ngai mwega, ngagũcokeria ngatho mũthamaki mwega, ona nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera na ndungata ici ciaku mũthamaki mwega, tũke gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa kiumia mũthamaki mwega, tũke mũthamaki mwega tũgũthaithe, na tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, na nĩ ũratũthikĩrĩria Jehova Jireh, nĩ tondũ haha nĩho wamũrĩte Ngai, tuĩka mũthamaki mwega wa gũtũtungatĩra, tuĩka mũthamaki mwega wa gũtũthamakĩra, na ũtuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega ona ma ũtugi. Ngai mwega na Ngai mũthingu, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, we wĩ Ngai, tuĩka wa gũtheria ngoro citũ na meciria maitũ, na tuĩke wa gũtheria ona kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, kuma kĩingĩrĩro gĩa kĩgongona gĩkĩ nginya kĩingĩrĩro kĩa ngĩti ĩno mũthamaki mwega, nginya kĩgongona-inĩ mũthamaki mwega, tuĩka Ngai mwega wa gũgĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. We wĩ Ngai mũnene na we wĩ Ngai mũtugi, Ngai mwega, arĩa othe wĩhokeire mũthamaki mwega gũkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba, tuĩka wa kũmeka maũndũ mega na tuĩke wa kũmarathima Baba. O mũndũ akiuka Jehova Ngai, agiuka kũingĩra thĩinĩ wa kĩhingo mũthamaki mwega, gũtirĩ mũndũ ũtokaga ena itanya rĩa ũrĩa ũrenda mũingĩre Baba. Reke mũthamaki mwega, rĩrĩa twakinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Baba, tũgatuĩka a gũconcentrataga mũthamaki mwega na maũndũ marĩa maratũguna thĩinĩ wa kĩgongona, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazarethi. We wĩ Ngai mũnene na we wĩ Ngai mũtugi, tuĩka wa gũtũririkana rũcinĩ rũrũ rwega, tuĩka wa kũririkana kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega, ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Na Ngai mwega na Ngai mũthingu, kĩrĩa gĩothe mũthamaki mwega ũngĩkorwo ũgĩtũcukĩra rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega, nĩgetha kĩrathimo
gĩaku gĩake gũtũkinyĩrĩra baba mwega, tuĩka wa gũtuohera Ngai, tuĩka wa gũtuohera mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, twĩna ndungata yaku mũthamaki mwega ĩrĩa twĩhokeire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, ndungata ya goro Bishop John Githiri mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmũririkana kĩroko gĩkĩ kĩega, tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega na maũtugi baba, thamaka igũrũ rĩake Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, ngumo na ũgoci baba nĩ ciaku. Tuĩka mũthamaki mwega wa kũmwĩtongoragĩria Ngai, tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũnyitaga na guoko gwaku kũrĩ tha, ũtuĩke wa kũmũtongoragia arĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe, we wĩ Ngai. Tuĩka wa kũmũtungatagĩra Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũtugi. Ngagũcokeria ngatho mũthamaki mwega, Ngai mwega, nĩ tondũ nĩ mũhotithĩtie mũthamaki mwega kũreka kiugo gĩkĩ gĩaku baba mwega kĩhunje thĩ ng'ima mũthamaki mwega. Tuĩka wa kũmũrathima Jehova Jireh rũcinĩ rũrũ wega mũthamaki mwega, Ngai mwega na Ngai mũthingu, o ũguo mũthamaki mwega ũrekete mũthamaki mwega kiugo gĩaku kĩhunje thĩ ng'ima mũthamaki mwega, ona ũkĩora mwĩhokera gũkinyithia magũrũ make mũthamaki mwega na mabũrũri macio ma kũraihu baba, tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũtugi. Tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũharũrũkĩria ndege ya kĩrathimo, nĩgetha mũthamaki mwega ona akahota gũkinyithia magũrũ make kũrĩa ũrekete kiugo gĩaku gĩkinye baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũtugi. Na tondũ mũthamaki mwega anarũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku, mũthamaki mwega haha wamũrĩte baba, na gĩkũhoya mũthamaki mwega ũgĩkana mwĩhokera baba, na agagũcokeria ngatho ũromũharũrũkĩria ndege ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazarethi. Tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega rũcinĩ rwega Ngai, na tuĩke wa kũmwĩka maũndũ ma ũtugi baba, kũgerera mũthamaki mwega indo iria ũmũhete mũthamaki mwega, TV iria ũmũhete nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje Ngai. Tuĩka mũthamaki mwega wa kũreka mũthamaki mwega kũgerera TV ya Theophilus TV mũthamaki mwega, andũ makinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku kũhĩtũkĩra TV ya mũrata wa Ngai. Tuĩka wa kũreka andũ makinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku kũrĩa gĩtakinyĩte baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazarethi. Rũcinĩ rwega wĩ Ngai, rũcinĩ rwega wĩ Jehova Jireh, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, ona no ũtũhete ndungata yaku mũthamaki mwega Pastor Lucy mũthamaki mwega, ndungata ya goro mũthamaki mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake rũcinĩ rwega, tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, ngumo na ũgoci baba nĩ ciaku. Ririkana mũthamaki mwega Ngai, ndungata iria ciothe mũthamaki mwega, hana ndungata yaku Bishop John Githiri mũthamaki mwega, ndungata iria mũthamaki mwega anakwamũrĩra nĩgetha mathi mahunje kiugo gĩaku, arĩa othe mamwathĩkagĩra, arĩa othe mũthamaki mwega mamũiguaga, arĩa othe mamũtĩĩaga baba, Ngai mwega me moko-inĩ maku. Tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega, tuĩka wa kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na kũmeirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũthamaki mwega kũrĩa no ũmehokeire mũthamaki mwega gũkinyia kiugo gĩaku baba, maririkane rũcinĩ rũrũ ũmeke wega no marathime baba. Ririkana na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, no wĩrereire ciana ciaku mũthamaki mwega, no ũgacitua ndungata ciaku Ngai mwega, na nĩo Pastor Mwai na Pastor Irongo mũthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ wega wĩ Ngai, marathime no meke wega kũrĩa mũthamaki mwega ũmehokeire, mũthamaki mwega mathimaga gũtungatĩre Ngai. Tuĩka wa kũmahe favor ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai, tuĩka wa kũmahe favor ya kũmwathani, reke mũthamaki mwega magũtungatĩre mũthamaki mwega meyendeire na ngoro ciao mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na we wĩ Ngai mũtugi. Pastor Mwai itũũra rĩa Njirũ Ngai, tuĩka wa kũmũharũrũkĩria kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwega, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi baba, mũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai, no mwarũkĩre kĩrathimo gĩaku baba. Nake Pastor Irongo itũũra rĩa Karibaribi Ngai, ndamũtega na kũrĩ we mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi, mũhe favor yaku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, ngumo na ũgoci baba nĩ ciaku. Na arĩa mũthamaki mwega matatĩaga Bishop John Githiri mũthamaki mwega, onao no aku baba, mahe tu mũthamaki mwega kumenya atĩ Jehova mwega kĩrĩa
maraga gutia muthamaki mwega niwe maraga gutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi we wi Ngai munene na we wi Ngai mutugi tuika wa guthamaka iguru ritu muthenya wa umuthi ari muthenya muthamaki mwega wa giathi ari muthenya wa ufumba Ngai tuika muthamaki mwega wa guthamaka thiini wa kigongona giaku tuika wa kuharurukia roho waku mutheru atuike wa guthamaka thiini wa kigongona giaku harurukia hinya waku thiini wa kigongona giki ni tondu wi Ngai munene we wi Ngai mutugi ritwa riaku rirogoco ritwa riaku rirotio ngumo na goci baba ciaku ndakuhoya Sunday njega Ngai Sunday ina kirathimo muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahonda cokia ngatho amen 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 Hallelujah. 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 Baba mwega na muiguatha kigongona kia matu-ini ni tuoka mbere yaku Ngai tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe Baba we niwe mumbi wa iguru na thi muthamaki uri riri nikio turagigutia na tugakugatha ni kumenya hinya waku Ngai twaguthathaia Ngai mwega na muiguatha we uturaga na wathanaga Baba ni tuonete hinya waku Ngai tuonete mwathani thi na iguru muthamaki uri riri tukamenya ati mwathani thi iguru Baba wari igereire mwathani na hinya wa guoko gwaku Ngai nikio turakugathana nikio turakwambararia thi ino twarora mwathani tukona wega waku Ngai tukona unene waku muthamaki wa thamaki twerorera irima muthamaki uri riri tukona hinya waku twerorera mutamburuko wa matu Ngai witu ri tukona riri waku muthamaki uri riri nikio turagikunenehia na tugakugatha tukaiga gutire Ngai ungi uhana tawe Ngai iria ingi ciothe mwathani ni wira wa moko ma andu ti theru muthamaki wa thamaki methondekagira kuma kuri indo iria we wathondekire ni tondu miti yo mwathani na mahiga na kini we ui kuria cioimire Ngai wakwa na mwathani wakwa na rikorwo mamenya ati gutire kindu mahoyaga Baba tondu kiria ke hinya mwathani nikio makoragwo matiganiirie Ngai wakwa na mwathani wakwa twakuria Baba ikirwo menyo mwathani thiini wa andu nitwayuria Baba tuike wa gutunenehera Ngai witu nigetha mwathani ritwa riaku Baba twirite rituikarage ikuhi nitwahoya tuhotithie mwathani rikoragwo ri hakuhi na ithui tondu mwathani riakorwo ri hakuhi na ithui muthamaki uri riri nituriguaga hinya waku niturionaga mwathani mari uratwikira muthamaki uri riri Ngai wakwa na mwathani wakwa tekira gihuo giaku mwathani gituike gia kuhunja thi yothe Ngai witu aria mwathani maragikuua Ngai witu mahe hinya Baba twirite ni ukamekira mathagu mwathani nigetha mahotage kumbuka mutura muoyo turagikuria mwathani utuike wa kuhingia kiugo giaku nituyo twirite ati mwathani gutire kiugo giaku kiumaga iguru Ngai witu gigoka na gitirute wira wakio nitwetereire muthamaki wa thamaki kuona tuhingure maitho ma roho Ngai mwega na muiguatha nigetha tuone mwathani mari ureka ona mo matu ma roho Ngai mwathani nimo turahoya nigetha muthamaki wa thamaki ciugo ciaku Baba cia twaheo Ngai gatuika cia gutunenehera Ngai witu tukonaga mutura muoyo kuria ciraturoria muthamaki uri riri ni thengio Ngai munene wa nene ni thengio kigongona kia matu-ini gutire Ngai ungi uhana tawe we glorify your name Jehovah gutire Ngai ungi utarie tawe muthamaki nikio turakugatha na tugagutia rucini rwega muthamaki uri riri turaiga nowe tu Ngai tunenehere muthamaki uri riri reke mwathani andu othe matuike akugatha ritwa riaku Ngai utuigite guku the muthamaki wa thamaki tukugathage witagirira Baba kuigua migambo itu muthamaki uri riri na rikorwo twahota kwanirira muno makiria Ngai nigetha andu othe muthamaki wa thamaki ciugo icio ciagwira maitu-ini mao Ngai ona makaigua makinyirirwo ni uhoro ucio twaririo twerwo ati uhoro wa maguta magaikurukira mwathani ni ciugo ciaku Ngai witu igaikuruka ngoro-ini citu muthamaki wa thamaki mĩĩrĩ itu yothe mwathani igatuika ya gucenjia muthamaki wa thamaki
niguo turahoya Ngai witu nigetha tukugathage mwathani na mana roho hatari kwiyugithia kigongona kia matu-ini. Ngai witu muthamaki wa thamaki turakuria baba wingire ngoro-ini citu twarora maandiko mwathani maria matuheaga uria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki athaithitwo ndakae kugerera haria region aikaraga muthamaki uri riri tukona ucamba waku muthamaki wa thamaki ni tondu ndagire gutuikaniria Ngai witu maica-ini maitu mwathani kwina kundu mwathani turagirio gutuikania Ngai witu turagwita muthamaki wa thamaki utuike wa gututhereria hetukira kuo Ngai witu tondu ni twetikitie wahetukira muthamaki wa thamaki maundu mega no mekuoneka ingira micii-ini itu muthamaki uri riri ona kuo muthamaki wa thamaki kuria gutaratonyeka Ngai ni twakwihokera rucini ruru baba ni tondu Jesu Kristo ni athaithitwo muno ni andu ndakae kugerera kundu kuu no indi matiamenyaga hinya uria mwathani enaguo no tondu rucini ruru rwa umuthi ni twaguukirwo mwathani ati ni hinya uria ari naguo ni kiagerire kuu ri ni tondu ni ahotaga gwathana ni amenyaga ena wathani thiini wake wa gwatha daimono na ikireri nikio twakwihokera mwathani micii itu ingira kuu kwena maundu kuria tutarahota gukinya Ngai witu tonya kuo tuthererie muthamaki wa thamaki aciari gatagati-ini kao na ciana ciao baba kwena kuraga wiguano Ngai witu no rucini ruru watwira ati twetikiria mwathani ugerere kuu tutarahota kuingira ri maundu mothe ni mekwagira Ngai witu ona igongona-ini citu muthamaki uri riri kuri urahoywo na mana roho Ngai tonya utuikanie muthamaki wa thamaki kuri andu matarakinya ingira guothe muthamaki wa thamaki twetikie ati muthamaki wa thamaki watuikania maundu ni mekwagira ni ukuhota kuhunjio na mana roho Ngai ni twetereire muthamaki wa thamaki utonyo na kuria baba gutuikite gwa kuregera igongona-ini muthamaki uri riri ndwiyageire mbegu itigaire kuo Ngai na waingirira mwathani kuria saitani anyitite baba ri mutorwa muoyo no uguthondeka na ni gucoka mwathani gutuika gukwaria na hinya na utuika wa kuiguika na kundu guothe Ngai aria makuite muthamaki wa thamaki ni ugutuika wa kuma ni ugutuika muthamaki wa thamaki wa kumariukia hindi ingi Ngai witu ni tondu ni ugutuikaniria muthamaki wa thamaki kuria matararekagwo matuike a kuingira ni twagutia na ni twakwambararia Ngai ni twagutugiria we uturaga na wathanaga tagati-ini ga atumia na athuri muthamaki uri riri kigongona-ini anake na iritu na ciana nyinyi Ngai ri ona utuikania muthamaki uri riri kuu kwina grey areas muthamaki uri riri tonya kuo Ngai na nigetha mutura muoyo andu mahote baba gukuigua na gukumenya muthamaki wa thamaki ni twagutia na ni twakwambararia ni twakunenehia munene wa nene twaiga gutiri ungi uhana tawe we glorify your name o Jehovah ni ritwa riu inene muthamaki wa thamaki gukira maritwa maria mangi ni twinirire hinya muthamaki wa thamaki na nirire uhoti Ngai nikio twakiuga baba rituike ria gutugirio kundu guothe muthamaki wa thamaki Ngai mwega na muiguatha rucini rwega ni turakugatha ni undu wa gutuhe baba muthenya ungi Ngai ni tui ni muthenya mwathani wa maguta baba rekio na mumaingire mwathani in the grey areas o Jehovah reke maingire kuo munene wa nene tukiuma kigongona-ini giki baba tutigukorwo tukiuma uria tugukorwo tuingirite Ngai andu othe muthamaki wa thamaki ni kwiririria meririirie reke moke mwathani na mainuke makigathaga ritwa riaku Ngai twakirekererio nene-ini waku Ngai twerekererio thamaki-ini waku baba tuthamakire kigongona kia matu-ini we uthamakaga kundu guothe baba ritwa riaku mwathani riohore mwathani aria ohe Ngai na nigetha mwathani matuike agukugatha na agugutungata muthamaki uri riri twehererie guoya mwathani uria mwathani twikiragwo ni saitani nigetha tutikae kuhota gugutungata Ngai witu tondu guoya mwathani ni muti umwe baba saitani ahuthagira
ona thie na muhuthia Ngai witũ rĩ nĩ tũhunjĩirio maita maingĩ mũthamaki ũrĩ riri nĩ bishop agatwĩra nĩ mĩtĩ ĩrĩa Saitani ahũthagĩra Ngai wakwa na mwathani wakwa tũtuangĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie mwathani gũgũtungata nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie mũthamaki wa thamaki kũrĩaga kiugo gĩaku mwathani o mũthenya maguta maku mau twerirwo baba reke matũtherie na tweherie mwathani kĩrĩa gĩothe gĩngĩkorwo kĩna thĩna nĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Ngai mwega na mũiguatha tuĩka wa kũmĩingĩra baba no tuĩka wa kũmĩthondeka twerekereria harĩwe mwathani rũcinĩ rũrũ tũĩ atĩ mwathani nĩ ũgũtũthamakĩra na no rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya na twĩtĩkia amen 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 no rĩngĩ mũthamaki mwene hinya wothe we Ngai ũtĩcenjagia kana akagarũrũka twathengerera magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwega mwathani twahera mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ Jehova Ngai twahoya kũigua nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku baba mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Sunday Jehova Ngai twĩrĩgĩrĩire kumana kũrĩ we Jehova Ngai tũrenda kuona ũhotani waku mũthenya wa ũmũthĩ twoka mũthamaki ngoro citũ cinamĩte baba twoka mũthamaki ngoro citũ ikuanĩtie kĩgongona no nĩ twoka kũnyamarũrwo nĩwe rũcinĩ rwega twakũgatha na twagũkumia nĩ tondũ wĩ mũthingu ningĩ we wĩ mũnene na we mwene hinya wothe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe baba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaririkana arĩa othe marĩ mathibitarĩ Ngai mũtũra muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova Ngai o kũndũ guothe mathibitarĩ mũthamaki all the 47 counties Jehovah King of all glory nĩo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa makomete mũthamaki metereire kũigua hinya waku mwathani ndahoya mũthamaki mwene hinya wothe Ngai torĩa kiugo gĩaku kĩroiga mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa 2 Chronicles mũthamaki 7 Jehova atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli atĩ hinya waku wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ ona maitho maku ona matũ maku ona ngoro yaku no atanginya magũrũ maku marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ baba metereire ihoya rĩngĩhoyo Ngai ihoya rĩothe tũkũhoya mũtũra muoyo twahoya Jehova Ngai hinya waku tu ũrokinyĩrĩra arĩa marwarĩte baba ũrokinyĩrĩra arĩa makomete mũthamaki ona amwe matirĩ na hinya mũthamaki wa Isiraeli ona angĩ maroria mũndũ wangĩmetanĩra Ngai no nĩ ndahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũngĩtuĩka wa kũmakinyĩrĩria ũhonio waku baba arĩa mwathani ona marwarĩire mĩciĩ Jehova mwathani hinya waku ũromakinyĩrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe na we nĩ wohonanagia mũthamaki wa Isiraeli ugaga handũ hothe harĩa wakinyithia magũrũ maku rĩ atĩ nĩ ũthiaga ũgĩkaga wega harĩa hothe kiugo gĩaku gĩakinya harĩa hothe mũgambo waku wakinya nĩ ũthiaga ũgĩkaga wega Jehova wĩonanie nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya wothe wĩonanie nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhoti wothe kĩmaririkane mũthamaki wa Isiraeli arĩa maremereirwo mũtũra muoyo ona angĩ nĩ mbeca magĩte cia gũthiĩ mathibitarĩ we nĩ tondũ we nĩ wohonanagia Ngai ũrotuĩka wa kũmahonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe nĩ tondũ wĩ mwene hinya na wĩ mwene ũhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũthengerera na twagũkumia nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku tũiga hinya waku nĩguo twahoya Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ ona arĩa magũka marwarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ona arĩa marwarĩte Jehova Ngai ndũkanareke moime mũrango ũrĩa marĩ arwaru rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũkũharũrũkia hinya waku wohonio mwathani nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩoiga atĩrĩrĩ baba atĩ matũ maku na ngoro yaku ĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ etereire ihoya rĩngĩhoyo mwathani ũrĩa ũgũka ngoro yake arwarĩte mwathani tuĩka wa kũmĩamũra mũthamaki wa Isiraeli tuĩka wa kũmĩhonia rũcinĩ rwega nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku arĩa marwarĩte mĩrimũ ya meciria arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ngoro arĩa marwarĩte mĩrimũ ya mwĩrĩ twahĩtie hinya waku nĩ tondũ ũrĩ mũthingu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ
nĩ twagũtĩa, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũkumia, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũiga wĩ Ngai, ona arĩa mathamaki wa Isiraeli, tũkĩririkana ona macukuru maitũ Mwathani, marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, ciana citũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaminditamu Ngai, na hoya Mwathani mwene hinya wothe, ũngĩtuĩka wa kũmagitĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ macukuru ma boarding Jehova, ona arĩa marĩ macukuru ma ndĩ mũthamaki, thĩinĩ wa macukuru maya mũthamaki wa Isiraeli, nĩ kũrũgamĩte igongona nyingĩ, no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twoka gũkararia igongona ciothe ingĩrũgama mũthamaki kinyume na wendi waku Jehova Ngai, nĩ twaregana na magongona mothe mararutwo Baba thĩinĩ wa macukuru maitũ mũthamaki, kũrĩ na magongona ma Illuminati Mwathani, nĩ kũrĩ na magongona ma ũhoi wa mĩhianano, ona no kũrĩ na kĩgongona kĩngĩ kĩreĩta kĩa ndũire. We Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ nĩwe wonaga, we nĩwe mũthamaki ũgitagĩra ciana citũ, tũtiĩcitwarire cukuru ikahoithio mĩhianano, no hinya waku mũtũũra muoyo nĩguo twetie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩguo twetie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, wogeragĩra nduma-inĩ Mwathani, ũgĩtwara ũtheri kĩgongona kĩama, twĩkania Jehova Ngai, kũrĩa kũhitheru mũno Ngai, kũrĩa kũiyũrĩte nduma Jehova, ũtuĩke wa gũtũkũrĩra ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndũkanareke hĩndĩ ĩno ya midterm Ngai, magongona marĩa marũgamĩte Baba, ona marĩa marathagathagwo rũcinĩ rũrũ, ona marĩa maharĩirio kĩgongona, twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku mũthĩnjĩri, twaregana na maroho mothe ma nduma, twathũkangia mĩbango yothe ũrĩa mũũru, twamĩharagania rũcinĩ rũrũ, twamĩharagania rũcinĩ rũrũ, tondũ matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti, thakame yaku nĩyo twahoya tũigane rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, thakame yaku ĩroigane Jehova Ngai barabara-inĩ ciothe Mwathani, barabara-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ Ngai, harĩa ciana citũ iregeragĩra kĩgongona, thakame yaku Jehova Ngai nĩyo twetie mũtũũra muoyo, tondũ nĩyo ĩna hinya rũcinĩ rũrũ, twakũgatha na twagũkumia, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, tũtikanainamĩrĩra mĩhianano, twahoya hinya waku ũtũigane, twahoya hinya waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, reke wĩhokeku waku Mwathani ũkoragwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ mũthingu, nĩ tondũ we wĩ mũnene, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũtinoka na itanya rĩngĩ, twoka tu gũkuona Ngai, twoka tu gũkũigua Mwathani, twoka gũtuona ũgĩtũhotanĩra Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene, twahoya Mwathani na twĩtĩkia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twana twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo, twoka mbere yaku Ngai, tũrĩ ehia, tũtarĩ ũndũ tũĩ, tũtarĩ ũndũ tũremenya, twĩ mbere yaku tu Ngai, tũkĩhera meka na mahĩtia na mawaganu maitũ, tikwagĩrĩra Mwathani, ona ti ũrĩa tũrĩ na hinya, ona ti ũhoti witũ Jehova, ĩndĩ nĩ tha ciaku itũmĩte tũkinye haha Mwathani, ũrogocwo, ũrokumio na ũroneneha. Ngai gatũrũme karĩ riri, ndagũcokeria ngatho cia mwanya Mwathani, kuma ngoro-inĩ ĩno yakwa gĩtina Mwathani, nĩnguonete ta itekũhota Jehova, ĩndĩ Mwathani nĩ wahotithia, ũrogocwo, ũrokumio na ũroneneha. We nĩ wotemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, we nĩ ũheanaga ũhoti Jehova arĩa matarĩ na ũhoti, we nĩwe wĩkagĩra hinya andũ
arĩa matarĩ na hinya. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte hinya. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũnjĩkĩrĩte ũhoti. Ũrogocwo ũrotĩo na ũroneneha. Ngai nĩ menyete we wĩ Ngai. Ngai nĩ menyete we wĩ kĩhoti. Ngai nĩ menyete we nĩ ũrĩithagia andũ aku. Nĩ thengio Ngai gatũrũme karĩ riri. We ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ nĩwe ndatũgĩria. We ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ nĩwe ndambararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo. Ndĩ mbere yaku Ngai gatũrũme karĩ riri. Nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũinamĩrĩire tuo magũrũ-inĩ maku. Tondũ nĩ ugĩte gĩturwa gĩaku gĩa gũikarĩra kĩrĩ igũrũ rĩa gatatũ. Nakĩo gĩturwa gĩaku kĩa magũrũ gĩ gũkũ thĩ. Koguo tũinamĩrĩire nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova. Tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai arĩa maraita thakame tũtirĩ hamwe nao. Ngai arĩa maranyarara ciana ciaku tũtirĩ hamwe nao. Ngai arĩa marakũhũthia tũtirĩ hamwe nao. Tũtirĩ hamwe Mwathani ũkĩhũthio. Tũtirĩ hamwe Mwathani ũkĩnyarario. Tũtirĩ hamwe Mwathani Jehova magĩkũhũthia. Ithuĩ nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ithuĩ nĩ gũkwĩnyihĩria tũgũkwĩnyihĩria mũno. Gĩtũmi nĩ tũmenyete thiri yaku Mwathani. Thiri yaku nĩ gũgwĩta na gũgũthaitha Jehova. Ũrotĩo ũroneneha na ũrokumio Ngai. Jehova ithuĩ twĩ ndungata cia twanja Ngai. Jehova twĩ mbere yaku Jehova. Ũtũiguĩrĩre tha tondũ we wĩ Ngai. Ugĩte athuri moe moko matheru na igũrũ mauge wĩ mũtheru. Na watumia marĩre na kĩgimari kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa ciana na bũrũri Ngai. Na nĩkĩo twĩ mbere yaku Jehova mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũkiuga nĩ wagĩrĩire tondũ nĩ ũgũtũhonokeria bũrũri kũrĩ thũ Mwathani. Tũkiuga nĩ ũrĩ tha Jehova ũgĩtwara mĩria mĩhaka. Tũkiuga nĩ ũrĩ tha Jehova ũgĩtwarana na ithuĩ. Tũkiuga nĩ ũrĩ tha Jehova ũgĩtuonekanĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus Church njatha-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Harĩ kĩo cira itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova igongona ici ciothe ciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩkĩ hawa. Hawa mũthingu ndaciga moko-inĩ maku. Jehova kĩgongona gĩa cira Jehova kĩngĩ gĩa thĩna. Hawa mũthingu ona ici ingĩ no cigĩe thĩna. Nĩkĩo tũratheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Na nĩgetha wonekane thĩinĩ wa igongona ingĩ ciothe Mwathani. Ona iria irĩ bũrũri wa Kenya na iria irĩ mabũrũri ma nja. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu. Kinya kuo Jehova. Ugĩte kũraya na gũkuĩ nĩ kũmwe. Ngai wa Isiraeli. Iguĩkana kũu Jehova. Athana kuo Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndetia hinya wa atumia Jehova. Ndetĩria athuri Jehova hinya. Ndetĩria ciana Jehova Ngai hinya. Anake airĩtu ndametĩria hinya. Ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova. Arĩa mathagathagiĩte gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Jehova. Mekĩre hinya no magitĩre Jehova. Marahũre arĩa marenda gũkomererio nĩ ndaimono. Marahũre tondũ we wĩ Ngai. Marehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru Jehova. Na nĩgetha Jehova tũkũgoce na tũkwambararie. Na nĩgetha tũgũkumie we ũtũũraga muoyo. Ndagũtĩĩa wa mũthingu. Ndagũtĩĩa Jehova Njire. Ndahoya tu Jehova ndĩnyihĩtie. Nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũrũguo Jesũ Kristo.
tukueo hoyo tegũthangania wĩtheretie. Twetana kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũhoyaga kũrĩ we Baba tondũ nĩ ũheanaga mũthamaki mwega. Amen. Tũgwĩtaga tondũ nĩ ũiguaga kĩgongona kĩa ma. Amen. Tũgũthaithaga tondũ nĩ ũthaithĩkaga mũthĩnjĩri mũnene. Amen. Tũgwetagĩrĩra tondũ nĩ ũkaga kĩgongona kĩa ma. Nĩguo Ngai. Twakũneneia kĩgongona kĩa riri. Amen. Nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ ngoro-inĩ citũ Gũtirĩ Ngai. tiga kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ mũthĩnjĩri mwega tiga kũgoca rĩĩtwa rĩaku. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ mũrĩithi tiga gũgweterera mũthamaki. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ Ngai atĩ we nĩwe ũkaga mwathani kũhingia ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwagũthathaiya mũno. Wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nera, wewe Ngai ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ, Ngai wa ngai ciothe, ũkamwambatĩria ũkamũikarĩria ita-inĩ cia anene arĩa anene na athamaki. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũthathaiya mũno, nĩtwakwĩhoka mũno, ona twakwĩhokera mũthĩnjĩri maũndũ mothe mũthamaki mwega. Twakwĩhokera mahoya marĩa wahoywo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiugo gĩothe kĩahoywo mbere-inĩ yaku ndũkareke gĩgũcokera na bure. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, kiugo worio nĩ ndungata ciaku ndũkareke kĩũrĩre thĩ. Maithori warererwo Mwathani ndũkareke manyuo nĩ rũkũngũ. Nĩtwagũthaitha, twĩgwatanĩro Mwathani, bũrũri ũyũ nĩ waku na nĩkuo ũigĩte ithandũkũ rĩaku. Twagũthaitha, twagũthaitha, tondũ bũrũri ũyũ nĩkuo tũrĩ, nĩkuo maguta maku marĩ, nĩkuo wamũri waku ũrĩ, nĩkuo nabii waku marĩ, nĩguo wĩra waku ũrĩ. Twagũthaitha, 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 twagũthaitha Ngai. Wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, wahoywo nĩ ũcokagia mahoya, wenyihĩrio Ngai nĩ ũiguaga. Ndũrekaga kwĩnyihia kũũrĩra tũhũ, ona ndũrekaga arĩa magũcaragia mainũke mekonotete. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, we Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũrekagĩrĩria irathimo kũrĩa wendaga, wĩrathimagĩra arĩa wenda. Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, gũtirĩ ũtugi ũngĩ ta waku. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwĩnyihĩria, twagũthathaiya mũno, ona twakũneneia tondũ wĩ Ngai, Ngai wa ngai ciothe. We ũtarĩ watiga wĩra waku, ũtarĩ watiganĩria nabii athuri, Ngai ona mũndũ ũtamathirĩte, nĩ ũkaga ũmoe rĩngĩ Ngai.
ũtarĩ watiganĩria ũnabii, watumia mũthĩnjĩri mwega, tuoete moko maitũ na igũrũ, njĩra ya gũkuonia nĩ tũkwendete, na kĩrĩa ũkũrekia nĩ twĩharĩirie kwamũkĩra tondũ wĩ Ngai, ũgayaga magai maku ũrĩa ũkwenda. Nĩtwakwambararia, ng'omana na merirĩria ma ngoro, ũmwe mwathi wa thayũ, kĩrĩa igĩte mbere-inĩ yaku, Ngai ũigagĩrwo toro wa Mwathani, na ũtangĩũka Ngai kwamũkĩra igongona ya kũigĩrwo ngaro wa Jehova ũrĩa Gideoni ekire. Andũ aku Baba ndiũĩ mangĩrora nako, we ndũrĩanagĩra ng'oro, we mũtheru hawa, we nduogoganagia cira, we mũtheru hawa, we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, we mũtheru hawa, we wĩ hinya mũingĩ, Ngai na nĩ ũkũraga andũ aku ũru-inĩ. Ngai nĩ wahoraga andũ aku ũru-inĩ, na nĩ ũmatigithũkanagia na nditi ciothe Mwathani, nditi cia ũrĩa mũũru. Twambararia moko maitũ, twoiga wĩ mũtheru, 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 wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Oneana ũthĩnjĩri moko-inĩ maku, we nĩwe kĩambĩrĩria gĩa ũthĩnjĩri, we nĩwe ũrĩa ũrutaga wĩra. Mũndũ wa thĩ ndoĩ, mũndũ wa thĩ no methahia, mũndũ wa thĩ no gũkũũthia, no wewe Ngai, twagũthaitha mũno Mwathani, ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie nĩ tondũ wa ũguni wa mĩtũrĩre itũ, ũtwagĩrĩre hawa, twagũthaitha, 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 reke ũthĩnjĩri wagĩrĩre athuri, reke ũthĩnjĩri wagĩrĩre atumia, ke ũthĩnjĩri wagĩrĩre anake na airĩtu, twagũthaitha, ke ũthĩnjĩri ũrĩa ũkũrekia wagĩrĩre ona ciana citũ Mwathani, twagũthaitha, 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 tũraikara ta thwariga ya werũ ĩrĩa ĩtarĩ na gĩtũũro ĩngĩta kwao, tondũ tũtiramenya kana ciana nĩ ikũinũka, tondũ tũtiramenya tũkũigua kĩ. Ngai wa ngai ciothe, na githĩ ndũrĩ gĩtĩ-inĩ, hawa na ndũkagĩrĩria gĩtĩ, hawa mũthingu, kĩgongona kĩamu, kĩgongona kĩamu, kĩgongona kĩamu, tũithĩre ciana nĩ twagũthaitha, tũithĩre ciana nĩ twagũthaitha,
Tũithera rũciaro nĩ twagũthaitha. Rwanda citũ Ngai twagũthaitha. Ciana cia bũrũri ũyũ maithe Ngai kumbatũra guoko gwaku. Na githĩ ti kiuga gĩaku kiugaga thĩinĩ wa Johana atĩ ũkumbatũraga guoko ũkaonia thĩ wega waku. Kĩndũ kĩna mĩhũmũ gĩkegwatĩra hinya waku. Nĩ twakwambararia. Tũirĩtu nĩ ũgũtũgitĩra. Mũthĩnjĩri kĩgongona. Oh, haleluya. Mũrungu twagũthaitha. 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 Ona ciana cia tũhĩndĩ twagũthaitha nĩ tondũ wao. Anake na airĩtu twagũthaitha nĩ ũndũ wao. Ngai twagũthaitha ta bũrũri wa Kenya ndũgatũhukĩria rũciaro. Twagũthaitha. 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 Thaithĩka Ngai tondũ wathaitha nĩthaithĩka. Twagũthaitha Mwathani. Thakame yaitĩka tĩĩri-inĩ ndĩngĩkũgoca. Thakame ĩ kaburi ndĩngĩkũgoca. Twagũthaitha. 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 Na tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga. Igua mathaithana maitũ. Igua makaya maitũ. Igua kĩrĩro gitũ. Igua wendi witũ. Igua merirĩria maitũ. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Ngai na igũrũ rĩa ũguo mũthĩnjĩri mwega, kũrĩ matarĩ gĩa kũrĩa na matarĩ gĩa kũnyua, tũragũthaitha nĩ tondũ wao na marĩ o bũrũri ũyũ Ngai, mahe gĩa kũrĩa hawa, mahe gĩa kũnyua hawa, maiguĩre tha hawa, meke wega hawa, ĩkondo hawa, tondũ wa rũrĩrĩ rwaku. Nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia mahoya. Wothe ũhingagia kwenda-inĩ gwaku. Ngai ithe mũriũ Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Jehova Ngai, nĩtũhetwo mweke ũyũ wa gũkũrĩrĩra na gũgũthaitha, wa gũgũcaria ta manage marĩa maitharu. Ti kwagĩrĩra hawa, ona ti kũmenya Mwathani, ona ti gwĩka wega hawa, no tho tũiguĩrĩire Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire, agatũhe mweke ũyũ. Mwĩke wega, mwĩke wega, nĩ twagũthaitha. Mũrathime nĩ twagũthaitha. Athanĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩake na kĩrĩa gĩothe gĩ rungu rwake. Ngai mwĩke maũndũ ma ũtugi, mũhotanĩre Baba. Ambararia moko Mũrungu, ũkoya moko mau igũrũ, ũkamekĩra hinya hawa, wega waku ũkonekana. Kĩgongona kĩama, arutwo maroririe Mwathani, tondũ nĩ tũratigire maũndũ maitũ, tũrauma Jesũ thutha, tũkona kĩ awa mũthingu. Ithuĩ tũratigire maũndũ maitũ, tũrauma thĩnjĩri thutha, tũkona kĩ, tũkona kĩ, tũkona kĩ, tũkona kĩ, tũkona kĩ, tũkona kĩ awa, tũkona kĩ nĩ kuma Gĩthire thutha, tũkona kĩ, tũkona kĩ, nĩkĩ tũkuona, nĩkĩ tũkuona, tũtigĩte maũndũ maitũ, tume ũthĩnjĩri thutha. Reke wĩra ũndũ gatuĩke to,
reke wĩra ũndũ watuĩkĩte. Eke kuma thĩnjĩri wa ndungata yaku Bishop John Gĩthire thutha gũtigatuĩke tũhũ. Ambararia moko nĩ tondũ wa ciana citũ marorathimagwo na marekagwo ũguo. Ambararia moko nĩ athuri aitũ marogarũrũkaga na magekwo ũguo. Ambararia moko nĩ atumia aitũ marorathimagwo na makagarũrwo kũringana na moko marĩa ambararĩtie. Ambararia moko nĩ ũthĩnjĩri waku ũrohingagio nĩwe, mwaki wa kĩgongona nĩguo tũrarĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwaki ũrotuanga macoki, mwaki ũronina ndaimono, mwaki ũrarĩrĩria mĩtũrĩre. Twagũthaitha twagũthaitha mwaki wa ndungata yaku Ngai, kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri ndungata yaku Bishop John Gĩthire, mwaki ũroenderea na gwakana, ndũkanareke arĩa maũkuhĩrĩria magathira. Awanagithe ndwaririe na Musa kĩgongona ũkĩmwĩra nginya nyamũ nginya mũndũ ndakanakuhĩrĩrie kĩrĩma-inĩ tondũ nĩegũthira. Hawa twagũthaitha wakuhĩrĩria mwaki ũyũ ndũkareke ũtũnine, ndũkareke ũtũcine, ndũkareke maũndũ maitũ mauke. Twagũthaitha twagũthaitha anabii makuhĩrĩria mwaki ũyũ ndũkanareke mathire. Anake anabii moka kĩgongona-inĩ matikananinwo nĩ mwaki ũyũ. Twagũthaitha arĩa merirĩirie hawa mwaki ũyũ ndũkanamanine. Tũmagĩrĩre Ngai tondũ we wĩ Ngai. Nĩtwakwambararia, nĩtwakũneneia, nĩtwagũthathaiya, ona nĩtwagũtũgĩria. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũrĩ ũhoti na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Mothe hawa tũcarendete mbere-inĩ yaku. Mothe hawa nĩ tha-inĩ ciaku. Mothe hawa nĩ arĩa ũrarutĩra wĩra wa kwambararia. Nĩtwakwambararia, nĩtwakwambara, nĩtwakwambara, nĩtwakwambararia, ona twagũcokeria ngatho. We wĩ mũtheru, gũtirĩ ũtheru ta waku. Wĩ hinya na gũtirĩ hinya ta waku. Wĩkĩhoti na gũtirĩ hoti ta waku. Tũinainaga twĩ mbere-inĩ yaku tondũ tũtigaine ona kũgweta rĩĩtwa rĩaku. Wĩ mũnene na wĩ mũtheru. Twetĩkia awa atĩ ona marĩa tũtanakũhoya nĩ ũmoĩ na nĩ ũkũhingia. Nĩ tondũ wa ũiguano witũ nawe Mwathani Jehova Ngai. Ũiguano witũ nawe ũgũtũma maũndũ mahinge na makinyanĩre. Nĩ tondũ wa riri wa rĩĩtwa rĩaku.
ĩtondũ wa waci wa rĩĩtwa rĩaku twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe twahitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu Kristo twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru arĩa mena mũcayo manyamarũre arĩa mena maithori manyamarũre arĩa mena ũgooci mongerere ũgooci ũcio tondũ we ndũgayanaga ũgooci na mũndũ twahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo harĩ erirĩirie gũkinya mũkinyie tondũ wĩ Ngai tondũ nĩ aimĩtwo thutha nĩ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge haleluya. Jesu akumio ndĩna ngatho na gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na gũkorwo twĩ hamwe na ndungata cia Ngai arĩa marokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tene arĩa me mĩtambo-inĩ na arĩa twĩ nao kanitha gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ ona kũroka nyũmba-inĩ ya Ngai tene ti wĩra wa tũhũ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi tũrĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no nĩ harĩ arĩa tuma nao nĩo tũkwĩgweta marĩtwa tũke tũrĩkĩrĩirie na tũkĩgweta marĩtwa ũtungata wothe nĩ ũbataraga kĩndũ tondũ tũrĩ o haha no tũgũkunda tũmaĩ tũrĩ o haha no tũrabatara ngacibũ cia kũgiria thithino na maithori kwoguo kĩndũ gĩaku ũgĩtũma thĩinĩ wa paybill 400-1981 kĩramũkĩrwo na ngatho na nĩ kĩrakenerwo mũno ũgĩkundia ndungata ya Ngai tũmaĩ wĩ mũrathime na nĩ ũkũrathimwo tũkĩandĩkĩrwo namba hau tũkĩgwetaga marĩtwa iria ũngĩikia mũhothi waku indo cia kwĩyendera igongona rĩaku taithi yaku kĩrĩa gĩothe ũngĩhotithio nĩ Ngai ona tũmaĩ twa ndungata cia Ngai Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi tũthiĩ na mbere na kwĩgweta eroreri aitũ a Theophilus TV na mũrata wa Ngai Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service itũ mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi hamarĩtwo nĩ Benedict Wambui kana mama Gabriel mama Justin kana mama Toinette kuma Githurai 44 Ngai amũrathime twacokeria ngatho arĩa othe megũtwĩroragĩra o kũrĩa guothe marĩ ona YouTube ya our Bishop John Githire Theophilus TV na mũrata wa Ngai tũramũkaribisha mũthenya wa Sunday nĩ tũkoragwo na gĩthomo getwo Mase Mũkuhĩ wa Cũmbũrĩ Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na karibuni sana eroreri aitũ a Theophilus TV ona arĩa me mwena wa YouTube ona arĩa a mũrata wa Ngai mũthenya wa mũthenya twamwĩra karibu sana na mũke gũkũ tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ service ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Grace Njoki wa Mwaũra na nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani karibuni sana Amen. Mwathani agocwo eroreri aitũ amarĩtwa Ngetwo Priska Wambui mũtumia mũrekere mehia nĩ Jehova twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ arĩo ciro itũ twamwĩra mwĩ karibu sana arĩa me gũkuhĩ na arĩa me kũraihu
Ngai aiguaga nĩ ta kũmwe. Karibuni sana, karibuni sana. Amen. Hallelujah. Mũrata wa Mwathani na mũrata wa mwene. Ngai ndakũrathime mũno. Na ningetwo Lucy Njoki mũtungatĩri. Ngakena nĩ tondũ wa ũiguano wakwa nawe na ngwatanĩro yaku nawe. Ngai ndagĩtwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tuonane mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio. Rekei tũige ũiguano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bye bye. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.